marate nĩ mamũigua mũno nĩ mahiko arĩa rũcinĩ nĩ nginya kũigua kũmũramũra magathĩti nĩ ũrĩa ũragĩkũrũ rĩ. Thank you, nĩ twacokia ngatho. Na niĩ nĩ ndakena mũno Kameme rũtũra. Amen. God bless you. Amen. Kuma Karati na Gwethi TV nĩ tũcoke haha na nĩgetha tũke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti tũkũmũrĩka maũndũ merĩ matatũ tũkũmũrĩka ciĩgiĩ budget tũkũmũrĩka ciĩgiĩ ũrũmwe wa kĩrĩma na athuri mathire kwa arĩa metaga andũ metana mĩrura makamaikaria thĩ. Athuri arĩa matacokagĩrio rĩ kaĩ makirire nĩkĩ gĩathire na mbere. Ũguo nĩguo tũgũkorwo tũkĩaranĩria twĩna mũthuri wĩtwo Karĩmi kuma kũrĩa mwena wa Naivasha mwena wa Naikuru nĩ city koguo kuma Naivasha tũgũkorwo tũkĩmĩaria mũgambo wa mũthuri. Athuri arĩa maikaragia ciana thĩ ciambia gwĩtana mĩrura na maũndũ magacokanĩrĩria nĩ ithuĩ tũrathethũka nĩ makoretwo magĩka ũguo kana makiugire reke ciomborane. Mamwe marĩa tũgũkorwo tũkĩhutia na no twarĩrie kũhĩtũkĩra M-Pesa kũu nĩ kwa paybill no twarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook nĩ Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X nĩ Kameme TV Kenya kũu no ũnjikĩirie kĩndũ chabu nĩgetha twĩra wonu waku nĩ ũrĩkũ mũno makĩria tũkĩanjia na ciĩgiĩ budget ĩno ya thĩgĩrĩria birioni kana trilioni 4 tũgĩkĩaranĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndũkariganĩrwo tugakwa mwaria gũkĩũra ũmenye kwa mũkiri kworire tene kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana na tũkoiga kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Mũthuri ti Karĩmi karibu sana na nĩ mũheko wakwa wĩ mwega rũcinĩ. Thengiũ mũno ndĩrenda kũnengera mwaro nĩgetha ũkĩnjie mwĩroreri nĩgetha twambe tũgĩingĩre thĩinĩ wa ndereti. Nĩ thengiũ mũno ndakaribika gũkũ Kameme TV ũrĩa ingĩra rũrĩrĩ nĩ kũmageithia hasa andũ a Naivasha na athuri othe a kĩama kĩa ahorio na thamaki na ona maturanguru ndamageithia. Thank you. Thank you. Naivasha no kwega? Nĩ kwega mũno. Thank you. Gũkũ andũ no gũte nĩ marateta mũno na kwĩna mbu actually nĩ tondũ wa budget ĩrĩa tũrathomeirwo mũthenya wa ira na mũno makĩria mbu ĩrokana nĩ tondũ wa kũrĩa mbeca ici iratuĩka ikuma no mbere nene tondũ kwĩrwo kahiga korwo gatiagaragwo nĩ maĩ na mũtu ũhoro wĩgiĩ gũikara werũ nĩ kũmenya ũrona maũndũ maya mahana atĩa na bũrũri ũhana atĩa? Thĩna nĩ mũingĩru bũrũri-inĩ mũno hasa kwa mũndũ ũrĩa ũrĩ thĩ biũ. Ũngĩkorwo tawe nĩ ũraga kĩng'oto rĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ kũrĩa thĩ arauga atĩa. Na budget ĩrĩa ĩrokire ira ndĩna favor mũndũ wa thĩ kumia mũndũ wa nduthi gũthiĩ nginya mũndũ wa gakari gaka gataretwo Range Rover. Andũ acio nĩ maringĩtwo nĩ igoti rĩu na rĩu angĩkorwo nĩo makũrĩhĩra mũndũ wa Range Rover rĩ bũrũri ũngĩgĩikara atĩa? Kũrĩ andũ anini marĩhĩre andũ aingĩ marĩhĩre andũ arĩa anini igoti. Rĩu hau budget ĩyo ndĩna tũteithia na bũrũri ũyũ budget ĩgoka rĩrĩa gũgakorwo kũrĩ mũndũ ũrakea about mũndũ ũrĩa ũrĩ thĩ na kũmũmenyera ndawa kũmũthondekera barabara kũmũrĩhia akorwo nĩ mũndũ wa nduthi arorwo mũno tondũ mũndũ ũcio nĩho arĩaga mũrĩmi na mũrĩmi nake ndona atanateithĩka. Rĩu budget ya ira ndingĩmĩgana mũno no tondũ rĩu ndũngĩmĩcokia na ndũmĩreverse ithuĩ tũtirĩ na hinya ũcio o rĩrĩa tũgaikara thĩ andũ magĩcirĩre bũrũri wao no rĩo magateithĩka. Yes. Kũrĩ makorwo tũrĩ makiuga nĩ tũrakorwo tũgĩthoma budget nene mũno makĩria gũkĩra ũhoti witũ na nĩkĩo rĩngĩ tũrageria gũkorwo tukĩgeria gwĩciria mbeca ici tũgũciruta kũrĩ mĩhuko ya Kenya na njĩra hana atĩa. Maybe when ndona tũkorwo twĩ over ambitious ta thirikari. Mbeca icio rĩrĩa ũraigua igĩkĩrwo ũguo rĩ mũndũ ndangĩgweta ũndũ atoĩ harĩa kũruta mbeca icio na rĩngĩ no akĩgemie na angĩkorwo ti kũgemia mũndũ no nginya arĩũmĩra handũ no nginya arĩringwo njũgũma ya thũng'wa athue nĩgetha mbeca icio cioneke tondũ mbeca icio nĩ ũraigua kwĩna bill ĩkũhĩtũkio kũrĩ na bill magoti maingĩ maumbũthũkĩte matararĩ kuo no menye bũrũri no ũraranaga na rĩu nĩ ũrũgamĩte na magoti nĩ maingĩ marogote rĩu ũkacindwo
riu ni atia ungiuga yes tukorwo makoretwo makiuria mbeca ici koretwo ngithiko tondu turari horo gimia kairi na gigoka gukioneka maundu maria makoretwo magikika tari manini muno makiria athengi taru ni ukurigana mwaka ucio uyu rathira wa thirikari ni turagucanirie igoti ria manyumba na njira nene muno makiria na finally twatuika ni iretwo levy ino ya waki wa manyumba na kwimbeca nyingi muno makiria ikoretwo irokire na magoti maria maragithi kuinikiriria mwaka uyu no kuredo marona ta gutari maundu maingi makoretwo magikwo ni thirikari at this time twiragwo mbeca ni irarihwo iria murarogota kuri mathire matigirwo ni Uhuru no gacoka kaigwa ni gwakombwo mbeca riu gakirigo turariha tugikombaga kana ni na mundu no aromira riu horo wa thirikari muno ni kwenderore mbeca icio irariha na ici irakua iko balance rwa nigetha igituike mwana ici ndanomira na ni twari thire ni tukariha kai tutangikiriha kahoro tugitumagira uria kurathiaga na mbere kana ici cia gikombo ri iragithie ku tondu projects ciothe ni ndirata cia rugamire yes thirikari ni ratetio horo gi wastage na njira nene muthuriti Karimi na ndiui we wakiri okuo na wikuo na kuratuika na andu matirahumuka ona magitwira kwina mathina president nake ndarauma kuria rugongo no kumagara taru ona ni aguthianga ni athire G7 ningi ni waigwa arumete ningi na gukwanga Korea gwatuka nake ni athire muno ni acihutherire muno o mundu ari kuingira wabici ni ari murutire wake wa wira na mundu ucio mwaingiria hau umenyage nduthie kumwira ndageke o ndurithio murute wabici yo no nginya arehingia maundu macio make araruta hindi yo muramutwarire wabici no mukimutwara ri hari uria amwirire ni ahingagia haya uria purejire agika campaign ri ni ugwetagwo no riu ri ithuĩ no nginya tugakirora iguru kana igoka kana hithire wagithira ni tugukirutirwo wira we are just turi ari ni tukuona hi tugithie mwaka wa gatatu ni tukuona kana gukiri undu ngigikika mwaka wa gatatu mwaka wa gatatu wa thirikari ĩrĩa ĩkuo administration ĩrĩa ĩkuo ni tugukiona hi kana mwaka wa gatatu ri ni magukiaria na hi ungikiona muthuri ta Rigathi akiuga ciringi gwa ciringi ri ndoi hari undu onete muthuri ucio ndoi ti mukiigua akiuga uguo ni mundu urona handu na hi gitumi kiauge uguo ri ni uria ciragia hi guguthie gutinathi uguo koguo riu hari kaundu onete kana ararite ageciria yes no muthuri tikali miuge justify atia tondu ndoi tukugite gutura weru kana guikara weru ni kumenya na taru he haria mugathe Uhuru atigire andu hena tabfara nyingi cimwe na wakirima atigire githie na mbere bururi urari ta construction site na thaici maundu macio ni ukona ta gwikihoto kiganu kingirugamio ni thirikari kia giatumire maundu marugamira na twari igoti makiria hau niho ndakwira atiriri mundu aingira wabici ni ari murutire wake wa wira tureri ugwatigirwo thiri munene muno niguo turagikira urihwo na turongererwo magoti na tutinaikia thari tuongererwo magoti ri ni irarihika na ni twaigwa ni cia kombo ingi na construction ni irugamire hau niho ndakwira atiriri ithuĩ tutihota kwaria tondu nio me wabici ndakwira mwaka mugima turore kana ino wa gatatu kuri projects igukiambiriria yangiko ni magiitirwo ni thiri though otogo akiwa ni magikombete wajiko ena frustrations na muthenya wa ira ni maratumeire andu ni maroire kanya maretha namba cia bunge ao na ni matumirwo message muno muthenya wa ira mundu akero finance bill ndukamihitukie finance bill yoka ndukamihitukie advice yaku ya bunge gikorwo riri ku tondu no andu aria twagithurire undu uri haha riu thiini wa bunge na thirikari abunge nio mathondeka mawatho macio mothe mahitukagira bunge na riria oiguire mubunge ni athierwo ahitukie kindu na ahitukie na nio waji kuria mwirira kihoya kura umenya no agacoka kuo agika atia akihoya kura na nikio kiratuma muthuri ta Rigathi atwire ciringi gwa ciringi tondu ciringi mundu na ciringi tondu niki tondu riu kuria macinani ri mbeca irigayo ati atigacigaire oguo nigetha ciganane tondu ringi mbeca iria expectagwo kundu kunari taru iru riu ukirora ri ni andu aigana mekuo maraheo mbeca cigana mundu wi handu ta haria iciuru na hau mbere araheo mbeca ta cio niguo magukigana na atia koguo riu ni no uge Gachagua mukono 100% ati ciringi no yo gateithia ciringi na mundu no yo gateithia bururi uyu
tondu ona ciaga kugayo kuria iria no igoka na icio itire muhaka icio hituka ni cia hituka yes koguo igoti-inĩ rĩrĩ tũraruta ũngĩendekithia tũhũthĩre mũtaratara ũcio wa Riggy 100% hindi yo no rio mundu mwana ici agateithika kinya ucio mubunge ndakahota kubinga mbeca ici tondu ta cia CDF no ithiaga na ni ituire nondu ni cia hitukire no riu ri ici ingiaga kuhituka bururi ugai wa mbeca no uri rehage githina riu kuo uguo Gachagua aronire niguo tukunyita mukono na njira no ugai wa mbeca na iragituika ina ukavira muingi muno muthuri ti Karimi ino ya Riggy ri iratuika ni style ina ukavira munene muno ndire na ukavira tondu Gachagua ndarauga ati ni andu ake marenda maheo yahituka bururi mugima ka wi Ramu kana wi Mandera kana wi ku mbeca icio niguo ahituka kwa mundu wothe koguo ndarauga ati ukavira we araririria bururi tondu onake ni deputy president wa Kenya gutiri hindi ari deputy wa Kirima ni wa Kenya uguo akiaria araria tari Kenya yes undu toyo unge mundu ange expect akuru na backing nene muno makiria ya andu ake no nginya na abunge matiroreka ta marathoma script kamwe na Riggy othe ni magucoka mathome ni matari maranyita Gachagua arauga atia ni magucoka mathome na maguthoka kuringana na kirimo uria gikuga na kurio kavira ingi ikuga na andu angi mekuga uria Kenya ikuga niguo mekuga ndao ito matigitigwo maria iki makwa akuga niki tariu kirima twetekanirio horo wa Gachagua ri ni kuria kungi kwamukiria ikamba ria mukirie ri makwa akuga niki abunge ni yoa ni andu matakwa mukiria andu ni kairiu ni itamukiirie we ndo amukiirie nduramienda ndigukimemena niki ni ndigikorwo kuo ni na tunyitete uhoro ucio na hinya muno koguo we mu andu aria manginyita mbaru mbeca ici tondu ni twaruta igoti riri ni riroka utongo uyu ni ugayo kuringana na uingi wa andu yes ni tige kwa uguo muri aingi niguo igoti murihaga uguo muri aingi niguo igoti murihaga uguo muri anini niguo igoti murihaga na wandu aria marauga horo ithaka nao ukumera atia tondu kuri no maruga atiriri mbasire na cio ithaka citu ni nene muno makiria bwana Karimi ni tukirorerwo nginya horo igie ithaka ni tondu tuthiaga ngendo nene muno makiria tugithie gwitu utiri hindi ria uiguire ciringi ya tuika ni kugaywo ri negayo na muiganire ucio deputy president arauga ri ona ithaka nogo ikuingirira nikio mari izi mucho ni ucio ugathiira ha ugathiira hau acio githi matiauga uguo na guo aria ange mauga ki ciringi niki githi ciothe itigo kikombaino kai kuri hindi akuga ciringi gutigituma undu tungi tuya utheini ni koguo gatiuka hathiro ukabira hatiri ndari na ukabira ndakwira ni deputy president wa Kenya uguo aria mundu uri githumo ni aigua no aria ndukura tuka matete make timo bunge wa aria ndukura tuka matete make ni ma village tondu akiumete gicagi mathira ni gicagi na kana ngiuga niku Gachagua ndaciarirwo tauni Gachagua ciarirwo na guku migunda-ini kwao na ngithie gwake ni mugunda-ini kuu ni village riu urenda uge umite ku Karen na Gachagua Karen ona akoni gwaka akete undu wa kuhuruka Nairobi rira tarenda gutengera na guku no ni mundu wa village ona ni ndu wa gicagi nie mwenyewe ni ngiumira na Naivasha migunda-ini ndinauma tauni wewe uramwitire village ri ndanahitia no we urarigo ni uri arauga ucio uramwitire o village ucio atie mamugica niwe urigitwo ni ati arauga to kwa giciarirwo ha majengo riu ndakiwe village ndi naku turigwite kare toka ucio urauga Gachagua ni wa gicagire he is right no niwe murige tondu aciarirwo majengo ndo gicagi niku yes andu othe me Nairobi maumite gicagi ndithemba kuroragwo naku ina micitu naku gicagi niki we belong gicagi yes koguo tinya mwingi tugayukanio yaku aca ya gicagi aca wako ni andu a Nyanza ona mbathi cioire mirigo aka Kamega cioire mirigo a Mombatha aku marorete gicagi kwao uti mundu umite tauni ino ni gwako yakitu no ria maciarirwo guku ri magikiri meinaga guku nio moragia andu mwathie ku twathie gicagi nikuo ritwa gicagi ria umire aya thank you turathira mbere na gucira muthuri ti Karimi thiini wa studio citu rucini rwa umuthi
Tukiuma thĩinĩ wĩgiĩ maũndũ ma finance bill Mũthurĩti Karĩmi nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ũteti ũrĩa akoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kũgayũkania kĩrĩma na njĩra nene. Rĩtana rĩaku rĩgĩkorwo rĩrĩkũ igũrũ rĩgiĩ magoti ma tondũ Akenya aingĩ matironeka gũkorwo makĩenda mũtaratara wa thirikari ũrahũthĩra. Ta rĩu ngĩrora ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga ũhoro wĩgiĩ job freeze, ũhoro wĩgiĩ tax quiz, warora okorwo nĩ ngathĩti ya The Standard ĩrauga ũhoro wĩgiĩ budget bitter pill, warora ũhoro wĩgiĩ People Daily ĩrauga daylight robbery. Daylight robbery ĩrĩ ninwo nĩ ũguo Gachagua arauga. Tondũ mbeca irĩ hana itiramenywo iragayo irĩ thito no mũgai ndũrĩmenyaga yaroria kũ. Ingĩgayo ciringi gwa ciringi kwa mũndũ ũngĩthiĩ atĩa? Ithe itirĩ rĩu tũtago iroretio na kũu no rĩu irĩ thito ndũĩ irĩtwarwo kũrĩ ũ na iria ikũmũkinyĩra nĩ macungo ma mbeca tondũ ndũnamenya irugĩirwo harĩa thitoha. Nĩkĩ arenda transparency ya mbeca ta icio cia CDF ũrĩa ithiaga nĩguo arenda bũrũri ũikare atĩ mbeca ciagaywo ona iria ciatigara harĩa nĩcio thirikari ĩrĩranaga no nĩ ithire rural areas gũteithia arĩmi gũteithia mabarabara gũteithia kĩ ta CDF ũrĩa kana ũrĩa magavana maratwarĩrwo mbeca ithe ndũigua makĩrara mĩkaiciagĩte nĩkĩ tondũ kwao nĩ kwarũgama ũguo na inyuĩ rĩu andũ tacio twagweta arũirũ mbeca ciatũmwo kũu matikorana mĩkatho kĩrĩa mendaga mwaka ũyũ kĩaga gĩgekwo mwaka ũyũ ũngĩ na mbeca icio. Yes, tuciheria mathito gũkũ Nairobi nĩ citemwo kũrĩa andũ marĩhagĩra magoti marĩ iraigwo thito Nairobi ciĩke atĩa ithe ti kwa ikĩrũmagĩrwo mũtarakĩmenya no Gachagua araigua igayo thito ciehere mwarũma mũrĩ mahuti. Yes, atiriri nĩiguire Uhuru wa Kenyatta akiuga nderega kuona indo ndĩtwena atĩa rĩu administration kaimwo mbeca ndia wĩra maguta ũhoro wa wabici ya Uhuru nĩ ĩrĩ gatiba-inĩ na rĩu kwaga kũrĩha Uhuru no gũkauka katiba tondũ katiba rĩ yugĩte atĩa president retired ta rĩu nginya nyina githĩ ndarĩhagĩrwo maguta kana ngari nĩkĩ gũkũ ndinayo ũraritaire irage no rĩa ithe akuire 1978 na nĩ gũtirĩ hĩndĩ arĩa araramĩka no ũyũ warũgama juzi rĩ aimwo nĩkĩ na nĩ gatiba-inĩ akĩagĩrĩire kũria ena right ndĩrakĩona nĩ marathondekire kamĩtĩ ya kũrora ũhoro ũcio ĩrarorwo kĩ na gatiba-inĩ why is it reviewed nĩ nyihanyihio kana nĩ nene hiyo ya erondo ndĩagĩrĩire kũrorwo agĩrĩirwo gũkorwo akĩrani mbeca icio onakorwo nĩ kũrorwo nĩ nyingĩ rĩ ikĩroragwo akĩheagwo no tirũgame atĩ rĩu icoke ithurĩrwo kambuni ya gwĩka atĩ ya kũrora na hii gatiba-inĩ tiraciarirwo ira nĩ mũtaratara ũkĩte no ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ũrĩ reri igũrũ. What is this? matige ũhoro wĩgiĩ nĩ ta wenji no kuri nĩ atirĩ wĩra hau na tirĩ kwarĩrĩria Uhuru nĩ anengerwo indo ciake. That is right. Actually ndũgĩ makoretwo makĩũrigwo oria kamĩtĩ yake ndakwĩra ũndũ ũcio ũkoragwo hana reri ndĩngĩũkĩrĩria reri president wetu wa mbere etagwo Kenyatta up to date nginya mbare ya Moi nginya ũ nĩ maraheo mbeca ona Kibaki nĩkĩ haha ciatuĩka nĩ ciora tokona gake na indo hii kai acio matarĩ na indo acio marĩ athĩni no matarĩ nĩ athĩni arabu ithe tio mambĩrĩirie bũrũri na magĩũkĩte nginya ũmũthĩ mekuona no tũrona indo ciao na budget yao ĩkoragwo katiba-inĩ ĩni rĩu nĩ tige kweherio gatiba-inĩ atĩ ĩcokio handũ kando hapana. Ũhoro circulation ya motor vehicle rĩ ya 2.5 rĩ nĩ rakarĩtie andũ aingĩ mũno ĩyo nĩ kũmithia mũraiya na gũteithia mũndũ ũrĩa ũrĩ na ngari nene rĩu agĩkorwo mũraiya nĩ arĩha mbeca nyingĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ na ngari nene rĩ ithe ndũkuona nũ womĩra rĩu harĩ coka review ĩno rĩrĩa ĩrĩ ũkendo ya Gachagua nĩ ĩrĩ kuwa tũmathũ tau ĩcoke tũkũmba iki hau thĩinĩ tũcokerwo no rĩu tondũ bunge ndiũ nĩ atĩa ĩragĩka ĩkahĩtũkia gũtirĩ ũndũ ĩrarũgamia ona ndĩ ndaigua ũndũ marũgamĩte kuma rĩrĩa maingĩrire no kũhĩtũkia na budget ĩno matiramenya nĩ ĩrakora andũ ona gũkũ thutha kana matirĩ andũ mahĩtũkagia ti arĩa mamathurire ona bamĩrĩ ciao irakĩmakora budget ũyũ onake agacoka akona ndekaranga kũrĩa bunge ndauma na nja ya bunge ndakora ndirĩ mbia mũhuko no cirutire nowe mwenyewe rĩu kuoguo nĩ ngwenda nayo budget ĩyo ĩkĩmaikarĩre wakorwo mena budget ciao kũu onao me review
mone nĩ kĩ mbeca ciao manyihanyihie tondũ ndũngĩmakĩra kũrĩa kũrũgia tũnua magĩka atĩa makĩongerera mbeca no rĩu marongerera agacoka agĩũka na gũkũ ndarĩ kĩndũ nĩ kwĩhitha mehithaga nginya raia ndikamone yes Moga mena duty ya gwathikira president na ya kurora hau naho atia ma tondu president nĩ kurikana last time merirwo nĩ ndiramurora no tekuhĩtũkia yes no ndũthurĩtwo nĩ ũndũ wa president no rĩu kĩrĩa gwathire Kenya wathurwo na kĩama no nginya ũti mwene kĩama nginya mwathikire ndũgakĩ expel kĩama-inĩ rĩu ũguo nĩkĩo ũroragwo no ũngĩkorwo rĩu abunge no mauge ona mwene kĩama rora haha tũthurĩtwo nĩ andũ ti kĩama gĩtũthurĩte nĩ andũ maikirie kura na andũ arĩa maikirie kura nĩgetha njikĩrio kĩama-inĩ kĩu rĩ nĩ ũhoro ũrĩa ndamaheire makĩenda kĩama kĩrĩkũ rĩu tũngĩmatwara na njĩra ĩyo nĩ mekuma kĩama kĩu ũgathurwo nũ makĩngĩakorwo ti kĩega the ruling party rĩ yetagwo KANU rĩ yeheririo nĩkĩ nĩ ũrĩa ekĩire andũ ũguo na kĩama kĩngĩtwo rĩtwa rĩrĩkũ na Wanjikũ akorwo arahũtĩra kĩama-inĩ kĩu no ariuma athiĩ kĩrĩa gĩgũka kĩrĩa kĩngĩmũveva koguo ona ũkũrora atĩ kwĩrwo nĩ mũndũ harĩa ndĩrana nũ ũtaraikia kura yes no mũkwore ĩkĩra ngingo kũrĩ raia kũrĩa yacoka kũrĩa thutha-inĩ yeni no kũrĩ maũgani makwĩmo maendeleo tondũ rĩu rĩ magũithia waima maendeleo we na mũbunge waku ũmenye raia nĩ ĩrakuona ti atĩ mũrekĩrwo na kũu mabebe-inĩ nĩ ĩrona ũrĩa mũreka na nĩkĩo ona mũbunge ndanacoka president nĩ athiĩ ũguo waigua nĩ andũ nĩ mambĩrĩria kũraramĩka ta rĩu nĩ kũrararamĩkwo mũno unless administration ĩrĩa ĩho ĩcoke hihi ĩkĩrogote mbeca ĩgũithie maũndũ na ihenya ndĩrakwĩra gũgĩkinya 2027 it will be tough ũraiga ti kwega andũ makĩhũtire ndĩ atĩa marauga andũ marauga atĩa kai kwanyu kaĩ andũ mahũni tiga nĩ Ngai ũrakĩreire kabura andũ marakĩona waru rĩ ĩtanjĩra ko gũtire waru icio rĩu kũngĩhana atĩa wewe nĩ gwakanu ndĩrakwĩra we nĩwonaga kamũcara na wageria gũkagaya indo iria nĩ ũndũ ihaicĩte gakarema mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa ũtakoragwo na mũcara ona roiga kĩrĩ mawĩra mangĩ maretha makaga akuona kũndũ thiĩ na gũkũ industry ĩrĩa one andũ ũrĩa matrakĩte na magacoka magathiĩ ũkĩbĩra magũrũ magacoka ũkangemi magũrũ ũhoro wĩgiĩ magoti mũndũ ũgwĩtwo Mũthuri ti Karĩmi nĩ marahutia iganda na njĩra nene mũno makĩria ta rĩu nona nginya 1.5 no yokire gĩtonga no nginya kĩndĩhĩre ciakwa na ndeto nĩ koretwo gĩthiĩ kwĩna kambuni nyingĩ nĩ koretwo ikĩhinga nĩ tondũ wa magoti ũhoro wĩgiĩ nginya makosti ta mathitima ndeto no yagĩrĩirwo no the igoti makambuni rĩ mathondekagĩra indo mathondekagĩra no thondekagĩrwo no Wanjikũ akĩhũta kambuni gũthondekera ũgĩthĩ gũikara na indo ciake atakĩrĩ na mbeca cia kũgũra nake kambuni ũcio athondeka indo akũiga kũu to ciĩke atĩa akwenderia ũ rĩu igwaga kũhinga nĩkĩ ona ũngĩthĩa mũtu harĩa twage mbeca cia kũgũra mũtu waku rĩ ithe ndũkũbuthĩra kũu ndũgũkĩhinga that is the reason why mwana ici no nginya kona mbeca cia kũgũra indo icio mũrathondeka na rĩu rĩ mwana ici arĩkĩrwo mbeca mũhuko nũ nĩ thirikari ĩregerie maũndũ mwana ici ateithĩke no amĩhihinya rĩu atĩ ũgĩtua ta Americans nĩ andũ mathire mbere tene mũno agĩthondeka maũndũ mao mĩthingi ĩkĩrũma kuma tene no rĩu ithuĩ tũrambĩrĩirie haha 19 anga kĩ rĩu nĩgetha twĩone nĩ ithuĩ tũrĩ ithiki ona tũtirĩ tũrahota gũthondeka mabarabara maiki magũthiĩra tũtirĩ tũrarĩkia na twacoka tweyũmbĩrĩra magoti nĩ wega magoti kono no metio na mahũthĩke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ndũretio igoti ũkarigwo rĩu wakĩrwo nyũmba hau ona ndũnarĩa no nĩ wakĩrwo nyũmba werũ nyũmba iria nĩ inyuĩ mũgũikara na ndũraheo bure nyũmba ĩyo ndiĩ kaĩ makĩheo bure kana gũgathiĩ atĩa you know rĩu andũ nĩ mambe metherwo kĩrĩa kĩna raithi nao wakorwo nĩ betũrũ ĩkĩgwe ihaicio njohi betũrũ ĩkĩgwe indo iria itarĩ na bata harĩ mwananchi haraka igũithio ihaicio cia mwananchi iria atũmagĩra ndĩire igwe to the flat igwe thĩ nĩgetha mwananchi athondekerwo ũrĩa ũrathondeka indo icio ahote kwendia yes inigire mũrũkomeni akiuga maguta mongererwo fuel levy ongererwo na ciringi ta cigana ta 8 ũguo no cikĩongererwo ciongererwo rĩ ũguo auga ongerere rĩ ongerera ũ atĩ nĩgetha bara ithondekwo nĩguo nĩ igũthondekwo barabara ona tene nĩ irathondekwo magũrũ maguta marĩ othe kana marĩ igũrũ
na gũtirĩ hĩndĩ igũtiga gũthondekwo no rĩu wongerera maguta at this time nĩguo wongerera ũ no wongerera maguta no wongererwo maguta ũcio arĩ na mbeca kũ ndĩkwaugire ndĩ na mbeca nĩ nyongererwo maguta ithe ti kũrĩra ararĩra wacoka amũigĩrĩra mũrigo ũngĩ rĩu gakĩrigwo twathiĩ nako kuga maguta mongererwo macio magĩrĩire kũgwa biũ rĩu maguta macio nĩ mehereirio brokers nĩ mehereirio nĩ mehereirio maguta macio nĩ thirikari gwa thirikari ĩgũraga maguta macio magĩrĩire gũkorwo marĩ ciringi 90 rita batakĩrĩ na broker hau gatagatĩ marendio goro ũguo nĩkĩ haya tanyitĩra nĩgetha twĩre ũrora tarĩ kĩrathiĩ na mbere na tũgwĩka atĩa nĩ tondũ mĩaka ĩrĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũthira watũra tweterere wa gatatũ rĩu ningĩ no connect ya ningĩ tũgerwo tweterere wa kana tũgwĩka atĩa okay twarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa internet Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook kwa Maina Kĩhumo na tugakwaranĩria nĩ kwenda na tigũgĩtua cira tukĩrĩrwo hau na ya ngũririkania ndĩ na mbeca thendi best everybody na iria gũkorwo gĩkũnengere tũkĩnĩkĩrĩ thaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ kũhĩtũkĩra 137171 account nĩ K 99 wihotana itha ngiri igana rĩmwe ngiri magana matatũ kana bonus ya ngiri 10 kũhĩtũkĩra pesa paybill number 137171 account name ũkwandĩka ndemwa K 99 nĩgetha wihotana itha ngiri igana rĩmwe ngiri magana matatũ kana bonus ya ngiri 10 tũgĩcokereria twĩre woni waku nĩ ũrĩkũ na mũthuri ti Karĩmi ta mũciari mũndũ ũkĩonete twana tũingĩ tũgĩkũra norona matuko manyu ũrĩa gwatĩrĩ na ũrĩa thaa ici kũhana na noikia mateta noiga ũrĩa mawĩra magĩte na ũrĩa andũ magĩte mbeca andũ aya tondũ nĩ twamathurire matũrũgamĩrĩre na magĩtũhe agenda ciao nginya president ũngĩma advice atĩa kana ũngĩmera kiugo kĩa mũthuri atĩa kĩndũ kĩa mbere twambe tũcokerie Rigathĩ ngatho gũcokia kiugo kĩu kĩa mbeca icio igaywo na mũigana wa andũ gĩa kerĩ mũraiya harĩa arĩ acũthĩrĩria kona ndarona thirikari hakuhĩ arona thirikari ĩkĩirĩria na yairĩria rĩ atigwo naũ agĩtigwo naũ ithe timbua gũkorwo akiuga thirikari yagĩthiĩ na ĩrĩ gũthiĩ yathiĩ nĩkĩ yathiĩ nĩkĩ tondũ ĩmũhaicĩirie indo yamũtiga harĩa aikaire thĩ yahĩtũkĩra igũrũ na mbirũ ciayo cia igũrũ yatiga mũndũ ũrĩa ũtarĩ mbeca hau ĩyo yathiĩ gwetha ndio yathiĩ gwetha ũ tondũ nĩyatiga ũyũ yathiĩ gwetha ũ ithe ti yambe ĩrore mũganji kũrĩ ũrĩa watũthurire rĩ ũrĩa twerire bottom up tũkĩmwĩra anga boda mama mboga anga mbeca mũhuko-inĩ anga kĩrĩ rĩu marutire mbeca mĩhuko makĩmĩruta nginya yonja mwana ici mĩhuko ĩrathiĩ nja rĩu rĩ andũ acio magekĩra mbeca rĩ magekĩra rĩ mĩhuko ĩgacokio thĩinĩ nĩkĩ rĩ ĩgacokio thĩinĩ atĩa that is nĩkĩo tũrauga hihi mbeca nĩ irarogotwo tũgĩkĩrehe thirĩ na tũgĩkĩreha rĩrĩ itigage gũkuo ingĩ tondũ no tũrakĩongerera tũrehe thirĩ no tũtige gũkua ingĩ nĩgetha rĩu ici tũrakua rĩ tũraga gũkua rĩ nĩgetha mĩaka ĩyo ĩtatũ rĩ twarĩ harĩ ha nuthu andũ arĩa no magĩtũiguĩre mauge rĩu cokai kwa mwana ici wanyu tũmũhe mwaka ũmwe wa review na ndiuka ndona IMF nĩ makenetio mũno nĩ proposals ici cia thirikari na World Bank arĩa matũheaga mbeca nĩ tondũ nĩ makoretwo makiuga mĩtaratara ĩmwe nĩ ĩrabatara gũkinyũkio nĩgetha mbeca cirogotwo makĩria IMF nĩ mũbiacara reke ngwĩre rĩrĩa ũrauga ndũrĩ na IMF nĩ marakaraga mũno na magagũthũathũa mũgongo wĩhũgũre tondũ o bengi nĩ muonaga bengi kũndũ ikĩneana maratathi street-inĩ nĩ kuuga atĩa nĩ biacara maragwĩtĩra no ti magũteithie tondũ wathiĩ waingĩra gĩterenge-inĩ kĩao kuma nĩ hinya tondũ no ũrĩ top up tondũ mbeca iria makũhe ndũnaringia wĩra macoka makwĩra reke tũgũ top up nĩgetha no baita no ũrarĩha ndiũĩ ka ũrĩ wathiĩ gwa Shairok gwa Shairok akenaga rĩrĩa ũramũrĩha mbeca iria mwĩranĩte cia kĩmweri no ũngĩikara na capital ĩyo wagũkurithia igana agĩkũria igana ũrĩcokagia na 20 ũngĩmũrĩhaga o mweri 20 nĩ agũkena rĩrĩa ũikarĩte na kĩ rĩu ũguo IMF yakũnengera mbeca ona ndĩendaga ũrĩhe yendaga ũmũrĩhage ũgĩkombaga ingĩ tondũ nĩ agũcamithia ũkona ta ciaingĩra no kwĩruta mũtego-inĩ ũcio ti raithi
tondu IMF ino no ri coke gwethe ringi ikwire niki barabara ihunyikiro ndu wa ero nino nduke uringaringe murango na thutha tuguikiria makonia maigana ona waikirio makonia macio ni wanjiko wahigiririka riu ungiaga guthaka muthako waku na mbeca icio ni ugutiga wanjiko utamwikiire undu bururi ndu na develop na watigwo na thiri na nikio mathire maya matari ma controlika yes. Aya, ohoro i corruption ni uroneka ukorwo wongererekeire na gicikiro kia iguru muno makiria bwana Karimi. Corruption yukaga na thirikari engeregeria guoko. Hingo ciothe thirikari yaregeria guoko. Irekereria nginya muthigari uria ari haria barabara oyage mbeca uguo ta twandikite thirikari cia kurihwo barabara-ini. Ukandika muthigari ni uramuriha mbeca. No hari ingi ararihwo bara uguo akionaga tondu ni uthia bara okona ni aneo uguo nena bunduki mugongo na ngobia kirauni no muthigari ucio ndamucara etereire na arungia bara kuma kiroko no kuoya na hatua ndiroyo thirikari ni yagonyoka tondu mbeca ciothe kinya icio urona muthigari akioya ni atuika corrupt na niwe unginyita mundu uria uraiya mbeca uguo rira ritunga mundu na ikonia ria mbeca arutete thito ari ngombo kiguma areke mbeca icio ihituke then urakiuga ni corrupt niki mutini na aria borithi aya thank you rira tukire thini wa kirima yes kironeka gicagacite kirima kohana atia we ukiona kirima gutie kindu gikite na twakiona atongoria magitana mirura acio ni anake anake ri na ni tukwenda tumenye anake acio ka ni marutite kiama gia athuri ri na ni twikaga uru ithu athuri ni guthura anake na tutiambite guthuthuria anake aka ni kiama gia Mugikuyu kana athie gwatha athuri ndo agithamaka kuria arathamaka wabici nene kinya muthuri ni aramuthamakira ungigithamakira ati utarutite kiama na ngareka ubayukage kuria uri ukwenda ile to nginya tucoke twite ambunge itu tumere ikarai ha muraririria ruriri kuria kana muraririria niki muraririria kana ni nyamu cia marai kana muraria uhoro wake na muthure tu Kirima marariria bururi muraririria bururi muraria murahura uri ungi niki na ni aumite kwanyu muthuritwo hamwe mwagite kwamba gwitana niki muikare thi mucirire nyumba mugicoka guthie kwanirira na ku muranirira Adori, for example, tariu deputy president witu uri kuona niwe wiku uri muthuri ingihe gitio muno tondu Gachagua ni mundu umite haraihu tungiaria agikinya wabici yo ari mubunge haria akihura githaka uguo na araingira wabici yo ni nene muno Gachagua na yethagwo ni andu aingi no Gachagua ni aramihotire uguo ni twakenire mundu andu ni tani ndari Jubilee no ni njokete kuona Gachagua is the best tondu niwe muthuri uria ndonire watumira njira nene muno ahititwo akahitwo na ni ahotire kuhura githaka akingira wabici yo na ko ndaingirire riu tungira gitahirio thirikari-ini ino gikombe ndu ithe ti uragitutahiria riu Gachagua andu marona tari muru Gachagua ti muru Gachagua acokete gwake Kirima ni kurari andu a ODM ni kurari andu maretagwo Jubilee ni kuri andu maretagwo UDA ni kuri andu maretagwo Azimio niguo andu acio Gachagua acokete kuria kumathondeka matuike kindu kimwe marie gutige gwake gutige gukorwo na opposition ri mahitia meha ukinina nyumba yaku ciana ici irario horo wa nyina ciana ici irario horo agicokia ciana nyumba na muthuri nyumba iri guthuka no muru ni muthuri riu ni araikarire arona Kirima nie ndaga gucoka thutha kidogo ona thirikari ino turathie na Ruto ndikahurwo kura wega ni ona mundu uri wagirire gukena biu ni Ruto hari ari tondu Gachagua UDA-ini na aracokia andu aria mari Azimio matukane nake marie ruthiomi rumwe marie kindu kimwe maigue Gachagua niwe wi haria ni tumuge mukono kuria gwitwa tondu niwe nyitete riu muthigi wa oteti na niwe muri na oteti munene thiini wa Mount Kenya riu andu matira differentiate uria Gachagua areka marono andu ati Gachagua ni auma gwake na ti gwake auma ruriri rwake na araugire bottom up ambiririe haria thi acokaniriria andu ake gicagi amarehe taoni amarehe city amarehe Kenya ni wanyita tondu gwake kwina thina ni kwaingirire opposition
riu mundu uria uri na difficulty muno thiini wa Kenya na ruriri rwake ni Gachagua na Gachagua angiaga gucoka gwa kuri ruriri rwake againuke wiki uguo na mukwanju anyitite no riu uria ndironire agika ni muthuri wiciritie na ni muthuri mugi reke nyambirire gwakwa nikuo kuinegene kabila ciothe irari horo wake tikirima kirima niki to nikuo kwenjatuka no ndu matari mona maica-ini so muthuri te Gachagua onda ni akorwo riu ndari giti-ini kiu kana ariku no nginya ngirendire kumenya niki kiaingirire haha hari ruriri rugiatukana uu athie ambiriria hau maci arauga ki bottom up athie hau one kiini niki nigetha amenye iriuko riri tunyuaga na Miru na Embu na Gikuyu na Mbere no aikirie mamba eno kigiragia tunyue mai maya twamiona tukora makauga kirima ni kieheru kirima ti kieheru kirima kirio haria na kirima kiria ki haria ri gitingehera ni mutongoria utari wa kirima Gachagua akona uguo akona indo cigana igire ati he githima tunyuaga iriuko twatwara mburi ri arithio the no kura tondu mamba ni yaumira kirima gikerwo ni kieherio kirima kirio ho no gitire na mutongoria what do he do agwika atia ni aguthie gucokaniriria andu Githumo agacokaniriria Maathai uria arakirwo na gwake nikuo mbara neneheire andu ni mareke Gachagua acoke mucii arie na andu ake maume opposition marie kindu kimwe amatware kuria kumatwara tondu riu turi tuhana uguo turi na mbara na wayangi ni hindi maroka gutunegethera riu twatukane biu twatukana biu ri tugathurana kurugo turathuranire so Gachagua ni aheo ngerenwa iyo ambe arekwo arute na ithui mundu wothe wa kirima amenye mundu wothe na kuja Ikamba Kalonzo enda kwaria na Mugikuyu arie na Gachagua mundu wothe urenda kwaria na Mugikuyu hari ari kirima tuge kirima Mount Kenya arie na Gachagua ucio riu niwe tunengerete ruthanju to tutie turamuhe muthigi niwe tunengerete ruthanju rwa kumagara kwaria na andu acio akirima arake andu ihinda iritu muno muthuri ti Karemi ni ukuririkana tariu hena vocabulary andu marageria kuiana na muno irahuthirwo ni Gachagua yagwitaga andu komerera tukonia Jona Ndara agandu na ni kuga ginya president arega kuga nyamu ni ramathitura muno tondu matiranya understand president nigetha amenye nyamu iyo ni Gachagua ni arauga ri eritwo nu no mwirite ni Gachagua kani andu acio anyitanite nao mataramenya uria Gachagua areka nigetha akamenye gwitukunia ari amenyete atia ucio president tondu Mugikuyu amenyete niki eritwo nu na Gachagua augeire ku akiuga tukunia tukunia twari kuo tene mau ona ni oi ona riu mau guku kirima nigetha kigayukane kurio tukunia ona uria Gachagua areka no tukunia turahinga barabara iria arahuthira na no nginya tugweta nigetha twimenye ture twehere bara na Gachagua ndugetigire gwita andu akumakunia ona mete makonote tondu behere bara ohituki andu maruge marie kindu kimwe na ni ngwira andu aitu Agikuyu Mugikuyu thina uria umuingirite na ndirakenire thina uyu uraingirire nigetha tuhoyane chumbi ukihoya chumbi ngakwira thina haria umite ati ni kwaga kwaria kimwe nikio tuikarirwo tari giti na Gachagua ageria gutukiriria giti kiu tukona ari muru Gachagua athuri othe ni makunyitite na athuri othe marauga utongoria undu ucio me thutha waku na ciana citu ni tugucira igitigaga njohi muito ucio urarehire tondu nduhota kuruta wira gukinyuagwo njohi tondu gikora ndake wa mero muthi macoke mathie njohi ni matikeigua no nginya wambiririe bottom up iyo yaku no mikire hinya muno no ukorwo ri muthuri wa gicagi ndugaikare tauni nigetha ukamenya gicagi na kuu nikuo kura ciumaga ucoke okuu gicagi uthii ugaikare na andu makwire kuria uria giekikire na no kuo rimenyera ndurimenyera tauni ni interest ciake kana ni cia kirima muthuri ti Karemi ni interest ciake so tondu ni makona na thina wa riri andu aitu na kuoneka andu aitu tari yukaga hindi ya kweha na hindi ya geita na ndumo andu aitu aingi tari tuge tateti aria mekuo ri he kamurengo kegaite ndiuka ni kagarurukire gagituika hi kabirengi ukona ni kagaruruko gatirenda kumenya Gachagua areka atia tatimia tuthurite tutiramenya niki kiuru andu abunge amwe guku ni urakimaigua
na nĩ ngũmera ndikũmahitha ndĩ Nyoro na mũndũ wĩtagwo Icũng'wa nĩ macoke he Gachagua marie ta kĩrĩma, nĩ matige gwĩtua andũ ana kũu Ngakũ, nĩ mambe moke harĩa mũciĩ mere Gachagua ũka nĩ tũrenda kwaria ũndũ ũrambĩrĩria na ũndũ ũreka rĩ nĩ ũreciriria atĩa. Ũguo no guo mangĩteithĩka tondũ nĩ magũcoka matigwo nĩ Agĩkũyũ hau makĩaria. Ndaiguire mũmbunge wa Nyĩrĩ akiuga atĩrĩrĩ onake Gachagua rĩ nĩ aramatindĩka mũno atĩ no nginya mũndũ athiĩ kũrĩa Gachagua rĩ kĩa hinya kaĩ nake arakĩhũra andũ ta mbũri ikĩingĩrio kĩrĩa gĩcegũ kana ta ng'ombe ikĩingĩrio mũnanda. Niĩ nyende oe kĩboko amahũre tondũ nĩ akĩrĩma na Gachagua harĩ ũrĩa onete kĩrĩma ndakwĩra kĩatũkanire maita merĩ kũrĩ Azimio na kũrĩ UDA na ciama ingĩ irio kuo. Nĩ wĩra mũritũ mũno wa Gachagua tiga kũmũhũthia tiga kũhũthia. Na ithuĩ na athuri nĩ andatwĩta nĩ agũtwĩta mũcemanio tũmũteithie wĩra ũmwe. Na no nginya arĩtwĩta na ndakagirĩrio nĩ mũndũ gwĩtana gwake because vision yake arenda gũthiĩ na kĩrĩma gĩgĩothe. Kana nĩ agathiĩ kana ndagathiĩ. No nĩ akenda atigĩrĩre kĩrĩma gĩake nĩ kĩarũgama. Kũndũ gũtarĩ kwa happen na ndĩracoka rĩngĩ atĩ nĩ kwagĩire Azimio na gũkĩgĩa UDA kĩrĩma na kabira iria ingĩ itiatũkanire ciathire ciothe. No ithuĩ kĩrĩma hahe njatũkano nene mũno na nĩ wĩra mũritũ mũno he Gachagua. Unless abunge acio macoke down na abunge ndamwĩra njoya icio mũmerete gũithiai mũcoke he mũthuri ena vision. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtarona. Na Gachagua agĩthiĩ ũrĩa athire nĩgetha athiĩ wabici ĩyo ndathire na athuri. Athire na anake na atimia na irĩtu. Ndakuire athuri akũmũtũra ndũgĩra. Rĩu nĩ wanake acio rorigwa maramũhũra iboko tondũ mareciria ũrĩa areka tiki. Na Gachagua ecirĩtie agacoka thutha akona he kanyama karĩho na nĩ ekĩte wega mũno gwĩciria at this time. Karacoka thutha gatigana kĩrĩa anake tondũ matikũigua nĩ magũtũma athuri githĩ tithwe maithe mao. Kaĩ anake acio maciarĩtwo nĩa? Nĩ waigua athuri nĩ manyita Gachagua guoko. Nĩ mamũnyita. Arĩa maciarĩtwo nĩa? Athuri. Ti athuri aya tũgũgĩta ciana citũ akĩrĩ ciana citũ. We summon them. Tumoria nĩkĩ muoria Gachagua kaĩ mũtarona nĩ mũthuri ũrĩa areka. Gachagua nĩ mũthuri wa horio. No acire. Na mũthuri wa horio nĩ ociraga. Ũguo Gachagua arĩ cira-inĩ o wothe ũngĩkĩka thĩinĩ wa Mount Kenya. Na arathikĩrĩria. Gachagua ndaragĩthikĩrĩria nĩkĩ? Kaĩ auga harĩa macinani nĩkĩ? Ũndũ aigua bottom up. Ũguo ambĩte kũigua arĩa me harĩa thĩ. Acoke ambate akore abunge. Na ithuĩ nĩ tũkũmũteithia kũmeta tondũ nĩ ithuĩ maithe mao. Eni, mũndũ ndagwĩta ithe. Tũrakĩaria ta athuri. O mũndũ agwĩta mũriũ, ũka we ndũrathiĩ wega. Na niĩ ndwakĩndega kĩmenye rĩu ona athuri no magũgĩkũrega. Na nĩ ngwenda kũmenya kana nĩ warutire kĩama ngũrutire hako. Do you see? Nĩgetha ahote kũnyitĩka nĩ athuri igoti. No atarutĩte nĩ kĩmwana kĩrarũga kĩwanja ũguo rĩ. Kĩrĩ kĩnyitwo rĩgithĩ to kĩambire gĩcokio ithe harĩa thĩ nĩ ithe. Koguo andũ matikũrema Gachagua. Mamũrema nĩ agũtũtigĩra ithuĩ athuri. Na nĩ ithuĩ tũciarĩte anake aya. Nĩ tũkũmeta soon. Yeni. Thank you. Reke tũtũkĩrie nĩgetha tũcokererie tũgetha tirihe ndereti ĩno. Na tũrathiĩ na mbere na gũkĩaria na mũthuri ti Karemi na tũramũrĩka ciĩgiĩ twambire na cia mbeca rĩu tũrigie na cia kĩrĩma na nĩgetha tũkĩmenye rũciũ rwitũ rũkĩhana atĩa. Tukirero hau no yagũririkanie tũgĩũka ngũka na mbeca kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171 na account nĩ mwandĩkende mwakei 99 nĩgetha ngona itha ngiri igana rĩmwe ngiri magana matatũ kana bonus ya ngiri 10 nĩ paybill ya 13 na 7171 account nĩ mwandĩkende mwakei 99 ngũka na mbeca na ikirekanio tũingira non-season mwari wa ng'ethania gũka nĩ tondũ wa kwĩvarĩta mena DJ Paswell ndũrathiĩ kũraihu nĩ tũracoka. Kameme TV. Good people, we have super news for you. You and your family can now watch Akili Kids TV on your smartphone on the K24 Plus app anytime, anywhere. It's super easy to watch Akili Kids TV on the K24